Nĩ mwago ũrĩa ũratindire mũciĩ-inĩ wa ciana wa Baby Care mwena wa Kamwangi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ makĩria wa 400 kuma yunivasĩtĩ-inĩ itiganĩte na arĩa maumĩte mwena wa Gatũndũ makenyitanĩra na ciana cia mũciĩ ũyũ mĩhang'o-inĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Pasaka. Dadis waki kumi kumi wamonyota ung'ara nĩtagũthũkio. Mbeũ njĩthĩ aya makĩnyita itemi harĩ kũrugĩra ciana ici, kũmatwarĩra nguo cia gwĩkĩra, ũndũ ũmwe na kũhothithania ciringi 34,000 iria ikũhũthĩka harĩ kũrĩha mathomo ma imwe cia ciana ici iria irĩ mũciĩ-inĩ ũcio. Because of scarcity of resources. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Heho, arutwo acio mathugundire gĩkundi kĩu nĩguo gũcokeria ngatho arĩa othe manyitire itemi harĩ mathomo mao rĩrĩa marĩ mathomo-inĩ ma primary na secondary. Nĩtũkoretwo twĩna mũndũ ũratũnyita guoko ihinda-inĩ rĩmwe mũtũrĩre-inĩ witũ na agatuonia njĩra, na rĩu ithuĩ tũngĩaga kũnyita arĩa angĩ arĩa nini ta ciana ici ciĩ gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ guoko rĩ, nĩtũngĩrigwo nĩ arĩa angĩ manyita guoko. Nĩ wega mũno tũngĩkorwo no tũhote kũmasupport, tũmanyitĩrĩre, tondũ andũ ta acio ndũĩ kĩrĩa magatuĩka maneneha. Nake Mĩrĩ Wanjirũ ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ ũyũ akĩũria Kenya kũiyũkia mũhiano wa mbeũ njĩthĩ aya, naho akĩũria thirikari kũheaga ciana cia mĩciĩ mbeca cia basarĩ nĩguo nao mahote gũkinyanĩria iroto ciao. Thirikari ĩtũteithagĩrĩrie maũndũ-inĩ mamwe ta kũrĩha cukuru, ona hĩndĩ nĩ nyonaga kwĩna hĩndĩ makoragwo na irio cia relief onacio magatũheaga, nĩ tondũ tũngĩaga andũ a gũtũhe irio no tũkorwo twĩna thĩna. Tũtiambĩrĩirie wĩra wa ciana nĩ gũkorwo twĩna mbeca, twambĩrĩirie wĩra ũcio nĩ kuona ciana nyingĩ nĩ irateceka, ina relatives na matiraciteithia ona hanini, matiramathomithia, koguo nĩkĩo twambĩrĩirie wĩra ũcio. Kaunti-inĩ ya Kitui, gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Joycelyn Foundation kĩratindire mũciĩ-inĩ wa AIC Baby Care kũrĩa kĩratwarire ũteithio wa nguo, irio na mabuku magũteithĩrĩria ciana icio harĩ mathomo. Kũringana na Alan Sila ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩrathiũrũrũka mĩciĩ-inĩ ya ciana mwena ũcio nĩguo kũmarutĩra kiugo kĩa Ngai mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩkundi kĩu ũrĩa marehoka nĩ ũgũtacũkia ikinya rĩngĩ harĩ gũkinyĩria kiugo kĩa Ngai kũrĩ arĩa matehotete. Tumechagua kuja hapa katika hii family ya AIC Baby Home Care ili tukapate kuonyesha upendo wetu kwa watoto, tukule na wao, tucheze na wao, tufurahie na tuonyeshe hiyo upendo ya wazazi. Watoto ambao hawana wazazi huwa wanahitaji malezi ambayo ni ya hali ya juu sana. Nĩongereire kuuga atĩ Kenya nĩ mabatie kũnyitanĩra na ciana iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ, amu mĩciĩ mĩingĩ ta ĩyo ĩkoragwo ĩrorete igũrũ ũteithio kuma kũrĩ andũ kĩũmbe na arata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.